Ta uria ukoretwo uri mutugo wa o mwaka, atongoria nene thirikari-ini President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mari muhari-ini wa mbere ni manyitanĩire mũrurumo-inĩ wa 21 wa mahoya ma bũrũri maria materebagwo ni mbunge. I wish to commend the members of parliament for upholding and sustaining the tradition of the annual national prayer breakfast in our country. Through this initiative, we as parliamentarians affirm that beyond the diversity of political opinion that we ascribe and the different colors that symbolize our political camps, we remain one great team. Mwaka uyu mahoya maya marongoreirie uhoro wa mwihoko, ndumiriri ciothe ikiorotereria kuonania rucio rwega makiria ma uria maundu makoretwo mahana. Jesus himself, when his disciples were panicking because he has said it will be very difficult for many of you to see the kingdom of God. He said, with men this is impossible, but with God all things are possible. The power of prayer has been significant and present in our lives, individually and collectively as a nation. And I'm very proud today that the Kenya that many people thought and believed that we were going to have a debt default, today we are in a different trajectory. Ungumania, ukabira na wagi wa mawira ni mamwe gatagati ka maundu maria mamurikitwo igongona-ini riri ta mathina manene maria makoretwo makiria bũrũri. Na he maundu maingi muno makoretwo mateguthi na mbere wega thiini wa bũrũri wa Kenya, maundu macio gweta ta maungumania, maundu ma atongoria kwaga wĩigĩrĩrĩki bara cia kiũteti thiini wa ciama cia ũteti, ona atongoria gukorwo magikanĩria mĩario. Mahoya maya mokite rĩrĩ bũrũri umĩte ihinda-inĩ iritũ rĩa ikuona hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mbura ya munĩko. And we lost 200 people in Kenya. We have also had to relocate already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. Na kuona mahoya maya makoragwo mari ihinda riria atongoria maigaga ngũrani ciao cia ũteti keheri-inĩ na kũgĩa na ihinda rĩa kũnyitanĩra, nĩ moritio gũtwarithia mũrũgamo ũyũ na kũmatia ũrũmwe wa bũrũri. Bũrũri ũgicokanĩrĩra hamwe kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ya mwĩhoko, President William Ruto akiuga ona gũtuĩka maũndũ matikinyĩte harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo, kũrĩ na mwĩhoko na atĩ ikinya gwa ikinya o mũndũ anyita itemi rĩake maũndũ nĩ mekwagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.